Umuthi turakugwira kiumia kia mirongo iri na inyanya kia mwaka wa kanitha. Gidhomo kia bere. Uthoma kuma ifuku ria murathi Isaia mirongo iri na ithano kamuhari ga ithathatu nginyaga ikumi. Kirima-ini giki nikuo Mwathani munene wa ita akarugithiria ndurire ciothe iruga ria nyamu noru na ria ndibei njega ikiritwo murio ni kinyita itanakerwo. Ni akeheria kindu kiria kihumbite andu a mihiriga yothe akininire kirima-ini giki hamwe na tama wa kwihumba mutwe uria uthiikiriirie andu a ndurire ciothe. Gikuo ni kung'ara aking'aritie agakinina fiu tene na tene. Ningi Mwathani Ngai ni akagiria maithori mothiu mothe na rumena ruri andu ake mamenetwo arunine ruthire thi tondu Mwathani niwe waritie uhoro ucio. Muthenya ucio ni gukerwo ou atiriri, uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire atuhonokie. Uyu niwe Mwathani na niwe twetereire nigetha tukene na tucanjamuke ni undu wa kuhonokania gwake. Amure, kirima-ini giki nikio guoko kwa Mwathani kuri ikaraga. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia, ngutura nyumba ya Mwathani matuko matari muthia. Ngutura nyumba ya Mwathani matuko matari muthia. Na tukuina tau. Ngotora nyumba ya Mwathani matuku matari muthia. Ngotora nyumba ya Mwathani matuku matari muthia. Mwathani niwe murithi wakwa ndiri kindu ingi kiaga. Atumaga njara ya cieni-ini inyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maĩ o maria mena ũhurũko. Nĩkũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩraungurĩra mĩkuruĩ nduma ta ya gĩkuũ, nĩ rũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Ndĩarĩ na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe gĩkombe nakĩo nĩ kĩmbeba-inĩ. Ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ. Higo itarĩrũmanagĩrĩria na niĩ. Na ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Gĩthomo kĩgiri. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Filipi. Afilipi inya kamwari ga ikumi na igĩrĩ nginya ga ikumi na inya ga ikumi na kenda nginya ka mĩrongo ĩrĩ. Aruna aitũ, nĩ menyerete gũikara ndĩ mũkĩaru na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu. Kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ndutĩtwo kũhũna ona kũhũta, na ningĩ gũtonga
ona kwaga. Nehotaga gwika maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ĩndĩ nĩmwekire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩna wakwa. Nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩ na Kristo Yesu kũrĩa kwĩna riri. Nake Ngai o we ithe witũ arogocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩkeguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa injili. Aleluya, aleluya. Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo atũhe muoyo wa ũgĩ nĩgetha tũmenye wega ũtariĩ atĩa wetereri na rĩtana rĩaku. Aleluya. Gũthoma injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 22:1-14. Ningĩ Yesu akĩmarĩria na ngerekano akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthamaki ũrĩa wathondekire iruga rĩa ũhiki wa mũriũ. Agĩcoka agĩtũma ndungata ciake ithiĩ igete andũ arĩa metĩirwo iruga, no gũtirĩ wetĩkĩrire gũka. Thutha ũcio agĩtũma ndungata ingĩ agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi mwĩre arĩa njĩtĩire iruga atĩ, iruga rĩakwa nĩ rĩharĩrie, ndegwa ciakwa na tũtegwa tũrĩa tũnoru nĩ thĩnje, na irio ciothe nĩ hĩu, ũkai iruga-inĩ rĩa ũhiki. No andũ acio metĩirwo iruga gũtirĩ warĩ na bata narĩo. Mathire o na mbere na mĩhang'o yao. Ũmwe agĩthiĩ mũgũnda gwake, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wonjoria wake, na arĩa angĩ makĩnyita ndungata icio ciatũmĩtwo, magĩcihũra, magĩcoka magĩciũraga. Mũthamaki nĩ arakarire mũno, na nĩ ũndũ ũcio agĩtũma thigari ciake igĩthiĩ ikĩũraga oragani acio na igĩcina itũũra rĩao. Agĩcoka agĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, iruga rĩakwa rĩa ũhiki nĩ rĩharĩrie, na arĩa megwĩtĩtwo matikwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Thiĩi njĩra-inĩ, na andũ othe arĩa mũkuona mũmetire iruga rĩa ũhiki. Nacio ndungata icio igĩgĩthiĩ igĩta andũ arĩa othe cionire, igĩta andũ ega na oru, nayo nyũmba ya iruga ĩkĩiyũra ageni. Na rĩrĩ, mũthamaki agĩcoka agĩthiĩ kuona ageni, akĩona mũndũ ũmwe ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki. Agĩkĩmũria atĩrĩ, mũrata, ũtonyire gũkũ atĩa ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki? No mũndũ ũcio ndacokirie. Mũthamaki agĩkĩra ndungata atĩrĩ, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na kũu nja nduma-inĩ. Kũu nĩkuo gũgakorwo kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Yesu akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, andũ aingĩ nĩmetĩtwo, no anini nĩo athure. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maruga manaharĩrio na ageni megatũ magetwo, no gũtirĩ iruga rĩkĩrĩte rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie na aharĩrĩirie kũrĩ arĩa othe maiguĩte rĩtana na makehumba na makaiga nguo ya ũhiki ĩtheru. Ngai nĩ atwĩtĩte iruga-inĩ rĩa mũrũwe, iruga rĩa gatũrũme, iruga rĩa wendo. Nĩ iruga rĩaharĩrĩirio kĩrĩma-inĩ gĩa Kalvari, harĩa thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩguo tũtuĩke a kũhumbwo nguo ya ũhiki.
na niyo wega wa Ngai uria watuthiririe mehia maitu niguo tutuike agiriru a kunyitanira irugaini riu twi guku thi riria twakungwira Ekaristia na tukahota gukenanira ithuothe irugaini ria Jerusalem jeru. Irugaini ria Ngai gutire muthutukanio, mundu wothe ni mwite. No ta uguo Yesu oiga, aingi ni metitwo no anini nio athure. Gitumi ni kuri meheaga mihang'o ya guku thi, angi makoiga mahinda mari oho, angi makaguciririo ni maruga ma mwiri na kwenda kwaguo na makagira iruga ria Ngai bata kana kamweke. Angi magoka iruga-ini na ngoro ciyuritwo ni rumena, mwitio, mukoroko na uhahami na mawaganu ma mitheba. Aya niyo twerwo ati me iruga-ini no matire na nguo ya uhiki tondu matihete wega wa Ngai kamweke niguo umatherie. Aregi na aria matari na ngoro theru othe me ithabu-ini rimwe magaikanio na kuu nja nduma-ini ya gikuo. Kwa uguo murata wakwa, ta menya ati gutiri undu wa bata ta gwitikira ritana ria Ngai, tondu Ngai yetana ni acokaga agatuhumba wega na wendo wake. Ni tukiigei ngoro ciitu cii theru, nacio thamiri ciitu ciage ucuke, nayo miiri iitu tumirute iita igongona itheru ria kunyitithanio na igongona ria gaturume. Iruga ni ihaaririe, uka urianire na muthamaki, na uke ukiugaga atiri, ikari riri ni mwathani tukuria, ngoro ciitu igie na hinya wa kuigana, mathingithimo rimwo ni gucienyenya, ikari mwathani uka gwakwa, ikari reke gwamukire. Ni tuhoye. Mwathani Yesu Kristo, we ni ujiganite uka uhonie na unyotore ngoro yakwa, uka na ndugatinde ni ngukwiriria muno ni gutuike guo. Ngai kihoti othe aro murathima, ithe mwana na muo mutheru ni gutuike guo. Ikore ni reke mwa mwokere.
Thanya Narudyomirwaku. Subscribe then your YouTube channel, Weta Kiawitu. Kana Facebook, Odomwena Twitter, Weta Kiawitu. Nemado mama midama o muthanya. O kiro kurushini tene, nono madikiririe o dairia o gieda. Weta Kiawitu. O kirehero ni father Michael Zangwa. We take care of your room, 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 we take care of your room,